Nethengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri thiini wa bururi wa Kenya. Gikuyu TV wiraga thiini wa bururi wa Kenya handu yaruma twiroragirwo na njira iria yagirire atari na shi kana sha. Gikuyu TV ndio session iria irathii na mbere gutongoria session ciothe iria cikorwo cikimemerekera rũthiomi rwa Gikuyu o rucini tugikoragwo tukiri haha na muthenya uyu wa Friday ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheraruka tukona atongoria tuga makoragwo ngina ndukana ikorathwo ni njuki tondu makoragwo makiaria maundu maria mathi na mbere na kuyumiria bururi-ini haria yagikorwo ikiumiria mutwe makorwo makimiringa yagikorwo igicoka inima na nima ndirakimona makiri haha omothe tukiri atatu na ni wega tukorwo tukiambiria na mundu ugwitwo Mutura tuthiite oro uguo wakorwo ni mucenjetie maritwa maritwa ni Mutura wa Mbungwe na Nyambura neguo kuma kuria itura ria Kiambaa na rimwe ndu mananagia makanjeta ituika na ringi kenete gukorwo ndikiri TV ino twendete ya Gikuyu nio tukona uhuru wa kwaria maundu maria turenda neguo na ngera mwiroreri wothe akirathimo ni Ngai kabisa. Thank you Gikuyu TV cokaria ngatho ko tuya na ndemera tumenyeirwo wiki no yothe mwathani hamari twitagwo Saimo wa Njogonie kuma Murang'a County murimi njori wa kahua muhuri biashara. Twina beũ njĩthĩ harĩa ũguo niĩ na niĩ njĩtagwo Kinyanjui wa Mbũrũ na Njoki gwitũ nĩ Kiambu County na njũkĩte haha nĩgetha tũkĩarĩrĩria marĩa tũrarĩrĩria tũrore mbeũ njĩthĩ nayo mũgambo wayo wĩha na maũndũ marĩa ũtongoria na maũndũ mothe ma bũrũri ũyũ tondu bũrũri ũyũ nĩ witũ na no nginya tũgakorwo tukiuga ũrĩa ithuĩ tũrenda maũndũ mathiĩ na ũrĩa tũtarenda na harĩa hathũka tũnegene neguo mwĩciria ũkĩrora nĩ ũrakĩona mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria nao nĩ makoretwo marĩ a gũtiganĩrio na nĩkĩo ũgĩũkĩte thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV nĩguo ũkorwo ũkiuga ũhoro ũma na gĩtao. Nema maũndũ nĩ maingĩ makoretwo kamo tara tukambisha na ngeithio mũthĩ nĩkĩo tũtaragereria brother andikeni te mũndũ ũkũmenya ukamba tukagereria ngeithio ũguo tukahoya tukare eure ukigirira mathaa mangire ne ukihoithĩtie hauguo tuthe tukihoya nima uteti ukoretwo ugithie na mbere na no akiona mwaka wa 2019 uteti urakorwo kiambire January ikigutha uguo uteti urambiriria guo na nima nĩ andũ aingĩ makoretwo makionania kamweke ga gũkorwo atĩ nĩ magakorwo makĩrũgama utongoria wa mwaka wa 2022 thĩinĩ wa gĩturwa kĩa president na he kaũndũ tũkoretwo tũkĩaria atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ egũtiga rũrĩrĩ rũrũ rwa Agĩkũyũ handũ haceke nĩ amu gwa kahinda gaka ndarĩ ararutũra mũndũ akauga ũyũ no nyende mwagĩkorwo mũkĩmũthura kana agagĩkorwo nĩwe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũgakorwo kuo kana ũrĩa ũgakorwo akĩrũĩrĩra gĩturwa kĩu nĩwe William Ruto ndarĩ araria na nĩ wakĩigua atongoria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ona amwe na amwe nao marakiuga nĩ makarũgama hihi maũndũ maya kũringana na mawoni manyu mũhana ta atongoria mũramona na njĩra ihana atĩa tũtwe twambĩrĩrie kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui niĩ ona ndakĩmenya we ũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ nĩguo nĩ wakiuga ndiũ kana hena mũndũ ũrakĩonekana atĩ nĩ mbeũ njĩthĩ no akorwo akĩheo gaturwa kana mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa bũrũri kĩũria kĩrĩa ingĩenda kũria nĩguo na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrora twagĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nĩkĩ twagwo nĩ kwĩrwo atĩ nĩ ũyũ nĩkĩ na ithuĩ tũkĩrĩ na meciria maitũ ma kuga atĩrĩrĩ kũringana na maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkĩonaga ũyũ twĩta mũingĩ no tuone atĩ ũyũ nĩ egũtũtwara njĩra ĩrĩa nja ũndũ ona rĩrĩa ũtongoria wa bũrũri ũyũ ũkauga atĩ tiganai na ũyũ thiĩ kwĩ ũyũ tũkoria rĩrĩ tũrerwo tũthiĩ kwĩ ũyũ nĩkĩ na ithuĩ tũkĩrĩ na meciria maitũ twagwo nĩ gũkorwo ithuĩ ene tũkethuthuria tũkarora tũkona atĩ mũndũ ta Saimo akoretwo agĩka 1 2 3 maũndũ maroneka na maũndũ maratũhutia on the ground tutigweterera kwĩrwo hauguo we kũringana na maoni maku hatirĩ bata mũtongoria wa bũrũri akorwo akĩaria auge atĩ ũyũ nĩwe ndĩrenda mũgakorwo mũgĩthura
tũkũmũhe nginya 2021 maũndũ marĩa egũkorwo ekĩte nĩmo makadetermine kana ũrĩa agatwĩra tũbuate nĩ tũgabuata kana tũkamũkararia tondũ twĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩu twĩna right ya gũkararia ũrĩa twĩrwo Thuraku twaumĩrire tũkiumĩra no thutha wa ũguo hoirwo ga plastic ũrĩa ciũkaga citatĩirio na kamũrainio mau ciĩkumĩte na rĩu ũguo tũtigwĩtĩkĩra ithuĩ kũringana na ũrĩa tũkuona tũgĩtwarithio nĩguo tũkamenya tondũ nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ twerirwo wega tũikare ũguo tamu ya mbere tweterere tũkĩrwo hirigo rĩa mwana rĩrĩ oho na tũkĩrwo tweterere tamu ya kerĩ executive order gĩcoke kiuga atĩ gũtirĩ project njerũ cikwanjio we feel short change nĩ twaiguire hau nĩ twacengwo na icio nĩcio grievances iria twĩnacio project citũ cirehwo project njerũ reke cianjio cetwo na kĩra mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui tondũ rĩngĩ na rĩngĩ tũgĩkoretwo haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Simon mũndũ ũgwĩtwo Mũtura na wakiona athuri aya nĩ makoretwo magĩikia mĩario makauga no mũhaka mũtongoria wa bũrũri nĩ mũcerere na ndakena mũno tondũ we wauga no mwaka twambe tũmũhe kahinda agĩkorwo agĩtwĩrethera baadaye no agĩkorwo agĩcagũra mũndũ ũgwĩtwo Simon no akĩigua mũndũ ũgwĩtwo Kinyanjui ũrĩa akĩaria wambere nĩ ngatho nyingĩ tondũ tũreheire mũyuthi nĩguo na bũrũri ũyũ nĩ ngwenda kũmwĩra kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ rĩrĩa twarwo tũkahũre kura ithuĩ kandũ a Central tũhũraga kura mũndũ wothe nginya na mũndũ tũmera gĩbandĩ no monaga raini-inĩ kamera gũtarĩ gĩbandĩ nĩ gũcoka njuge ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ũingĩ wa kura iria twĩ nacio nĩ yuthi ũyũ ũrona haha na bũrũri wa Kenya hena time bomb ya iterĩra ya yuthi ĩrĩkũ no kuona kĩndũ gĩtagwo ndiro honge mĩitĩrĩria cumbĩ ĩkaga atĩa kũnũka yũnũkaga ĩno nĩ ndino ĩitĩrĩrie cumbĩ na rĩu harĩa ĩtigĩtie kũnũka yumĩre yothe niĩ ngwenda kwĩra kũringana na ũtũũro kuma tene nĩ wonete ma president ma bũrũri andũ matũũraga metĩtwo ũgoka ũkĩonekwo nĩ Mũtura kanja gũthiũrũrũkio tũkĩragwo nĩ Mũtura but now yuthi ĩrĩa ĩkuo niĩ kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ yuthi ĩnyitane nĩ tũgĩituĩka ya yuthi Kenya wako nĩ opposition nĩ ĩkorwo nĩ yuthi ĩno tondũ aya nĩo mena kura iria nyingĩ 65% nĩ kura nyingĩ na no kuona ma atĩ mwana wa yuthi mathita kũneka gĩtĩ mũndũ wĩtagwo Atuoli Mudiawori atĩ nĩwe mũnene wa yuthi mawĩra maya marathiĩ kũheanwo tondũ maũndũ TV-inĩ ma ambassador nĩ recycle ya andũ arĩa matũũraga kuo na yuthi ĩno nĩ ĩthomete na ũngĩthiĩ kũrĩa gĩcagi-inĩ no wona yuthi itũ university ĩno ĩkũrĩa mĩta-inĩ ĩkũrĩa broti rũtarĩ ũndũ weka nĩ kĩhinda kĩa yuthi rĩu na niĩ ngũkwanji mwĩ yuthi mũnyitane na mwĩtane mũcemanio mũnene o kũrĩa mũrĩ nĩgetha rĩrĩ bũrũri ũmenyeke kwĩna andũ angĩ mangĩra bũrũri mawĩra marĩa marĩ bũrũri kwĩna andũ angĩ mangĩnengerwo mawĩra macio tũtiga tũra recycle ya andũ na ũngĩnjĩra ngũria kĩũria rĩ ndĩronire mũndũ warũgamĩrĩire sports rĩ etagwo twarire mbeca sports etagwo atĩa Alio akenda nĩ gũtuĩka ambassador na mũndũ ũcio no kuona ena kaũndũ kamwe yuthi ĩno ĩku gũtarĩ andũ angĩ mathomete na ĩyo nĩyo problem na thirikari ĩno tondũ mũtirarorwo na nĩ ũkũkwanji wala tuweke mũcemanio tutafanya mkutano ya youth yes mũndũ ũgwĩtwo Mũtura rĩu rĩ he ũndũ ũtũrĩte warĩtio mũno na gĩthũngũ maigaga nĩ hype ũndũ warĩtio mũno wa youth njĩraga andũ youth nĩ mpito tondũ youth rĩmwe wĩ mũndũ mũnini hĩndĩ warĩ kana ũgĩtuĩka kamũndũ kanenanene ũgĩũka ũkĩgimara ũgĩtuĩka mwanake rĩu ningĩ ũgĩtuĩka mũyuthi ũgĩikara mĩaka-inĩ ya yuthi mĩaka 35 rĩu ningĩ waima hau ũguo ũgatuĩka mũthuri ũgathiĩ matĩna mau matiganĩte no hena ũndũ itekwenda gũthiĩ thĩiniĩ mũno wa yuthi wanamakia mũno kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga yuthi thĩiniĩ wa igana rĩmwe yuthi nĩ 65 koguo mwana ũngĩ tũratigia 35% 35% iyo tũratigia rĩ he kuma mĩaka ũmwe kana kuma mũthenya ũmwe nginya mĩaka 17 yuthi andũ matarathurana koguo ũngĩrora andũ matigĩtwo hau
aria me kuma miaka 35 guthie na iguru andu amako maria nini muno muno less than 20%. No odira makagia muno andu a 20% matorete mahotete andu 65%. Sure. Ujuno go right and understand. Okay. Na gitumi kia maundu maya ri ni tondu youth iria itongoragio ni a mburu ni magire kindu kimwe matiguithanagia. Okay. Matiota kwaria merwario rumwe. Ungeciria tari gutha ihiri na ndikora kugweta maritwa ri niki kiratuma twina mbunge ingi makiritie nginya miaka 60 niguo na niguo thugo mathuro twoneragia youth ri wega ta uthuro mundu oneke ndigithagia horo wa youth ka urigitha na horo wa atumia niguo mutumia Kenya ni muingi gukira mundurume no mutumia rathura mutumia wao na arega guthura mutumia rathura mundurume makinya mbunge ningi makaigaca tutha nduru ni rute wira no mo gatuno minetwo getha tuiguithanie ndiraiga atiriri youth gutiri kindu maraheo ona silver platter youth gutiri kindu maranengerwo thani-ini guti mundu ramaihurira irio ni maingire riko merugire irio nigetha meihurire kiria marenda no matigetere ati kurengerwo kindu ni mundu nero niguo ndiroiga thaici oguo Simon aroiga youth yumire na yumire na urume na matige kindu gitagwo guoya kiu ni kio gase fururio kiu ni kio karehe tweka Simon aroiga kiu ni kio gatuma mbeu njithi yanjie kunengerwo mieke iria iturite inyite taru kira bari niki kiratumire maku we mutongoria we mundu muthomu we mundu watongoragia Commonwealth niki giagiririe hihi umerie andu no ma sensitize Jubilee ya thuro rita ya mbere yagire we create job opportunities ni ya andu anini mawira miaka 500 o mwaka yeti gwito ndiakorire mundu ono umwe muyuthio wega hau mundu wa bugua ni gwenda gucokeria kiuria kiu thaici twi metha-ini on the drawing table tondu tukoretwo tugika maundu matari na impact twita youth na riu uria tondu thirikari uria yekire ri thirikari yatwirire githomo nikio safi na tugigethie na tugigethoma oi tukiragwo nikio sa no twathi kuhingura ikombe riria ria opportunity tugikora kuburi niyo macenjirie ikombe ni rihinge safi ria twina rero twatogotura twaria kuroba rero tutwe ikombe rero tondu wa riri twacokire ningi tugikirwo thi mu register makambuni ni tukumwetha 30% na ndirakwira makambuni maria mahinguritwo ma youth from the data area ikwa registrar of companies ne nyingi muno no riri twathie twahingura kambuni icio ri kateri iria ciaturaga thirikari-ini ona twaheo 30% ni cia kuthambia cia kurehe ngatheti ciake turenda tenda nginya iria nene nigetha riri tone twaki pollutire environment ya ithurano ri turenda ona ithue tukarugami mundu na toga eni na toga kwa capacity thirikari rakiugire ati youth ndaheo ratu ni kuiya muno tuone gure ni mutongoria wa bodi yake no ni wati ground the reverse is true adwaya akorwo nio marakiia muno na turenda kuga atiriri ithue bururi uyu ni witu ithue ni ithue twina twana turia tunini tutigwitikira ati ciana citu cigakorwo ci destitute ati ni tondu bururi witu ni wairwo githira oguo ni twarega na tirori utokuoya no ni tukuoya matharaita maria twinamo ta kihoto kura kusensitize na gukorwo tukiaria kimwe na uingi wa andu anini okay thiko nini hetukurire mutongoria wa bururi turigainie akigera muno wa Gitengera ni akorwo akiuga ati maciesi maria matararuta wira ni megokorwo magibutwo wira niguo mbeu njithi makorwo makinengerwo tuturwa tu no nyenda kuria hihi thirikari ni ikoretwo ikiyuki a youth na kumahema mieke ya mawira mundu gwetwo mburu ngwiciri ithuothe ni tuonete thirikari ino yaingirie na platform ya thi twi digital ni andu ethi no uria mekire moka mambire magioka makiheri systems yothe cia youth tukiehererio ministry ya youth appointment ciothe cioyagwo kuma andu aria recycled koguo nie ndietikitie na haha njikarite ndietikitie thirikari ino ĩ serious na agenda ya youth ithue ene no ithue tungihota gutindika to thirikari rimwe yaga kuigua maundu ma policy na guikara round table tukwanjia inegene na ni tuguthie on the streets tuge ati ithue tutirenda kindu kia kuheo
ithuĩ turenda opportunities na opportunities ici ciona ithuĩ nĩ tũkwĩinĩra tũgũthiĩ county government maofici mao nĩ tũgũtwara certificate icio matũire cia AGPO tũmere ithuĩ turenda wĩra ithuĩ tũtirenda kũheo kĩndũ nĩ mũndũ na ũcio nĩ watho kĩu ti kĩndũ tũraheo ũcio nĩ watho koguo thirikari ndĩkoretwo ĩ serious na thirikari nĩ kwenda gũthitũrwo hanini nigetha itunengere itunengere kĩrĩa gĩgitũ okay mũndũ gwĩtwo Simon mũndũ gwĩtwo Mũtura no nyende mũkĩarĩrie horo ĩgiĩ ayuthi ndakonda akĩũria mũndũ gwĩtwo Mbũrũ kĩũria kĩu kana ayuthi nĩ mayũkĩte thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta hihi ũtekũrora maũndũ marĩa mũndũ gwĩtwo Mbũrũ agĩkorwo akĩruta hihi nawe maũndũ maku nĩ marĩkũ tũthira maũndũ merĩ nĩguo tũthira national government na tũthira county government okay tũgathura thirikari ĩno twĩnayo rĩ twathurire Uhuru wa Kenyatta president na deputy yake Dr. Somai Ruto maikara metha-inĩ rĩ makĩgayana itĩ irĩkũ wakorwo nĩ CS wa CS na nĩ DPS wanyita wewe unengera mwana wa security wewe kuna kwa jeshi nĩguo thirikari yagayanirwo koguo gũtirĩ handũ yuthi ĩngĩonirwo tondũ rĩa marehagwo rĩ nĩ kamwene wanyita niĩ ngũrehe Kamau tondũ Kamau nĩ tũwaine mũyuthi na hoire rĩ tũthi county government magavana marĩa mekuo tondũ mathurĩte mamacie ma county executives nĩ mũndũ ũrĩa wanengeranire mbia gavana eke athiĩ gĩthurano arĩ campaign wanyita na tikwambatiaga kũringana na gĩthomo nĩ kũringana nĩ ndaigĩrĩire metha-inĩ kana ũkorwo waigĩrĩire metha-inĩ ũkerwo atĩ ũgakĩrwo atĩ tondũ waigĩrĩire metha-inĩ ũkona twĩke atĩa wethiĩ anyandĩkĩro and that is a problem in Kenya and ũkũrigwo kĩndũ kĩmwe no ũkorwo atĩ ona university ciragĩthio rĩ mũrĩ bali makona gĩthomo rĩ mathi kuona gĩthomo meteire atĩa koguo haha nĩ kamwene na nĩkĩo ndĩramwĩra haha yuthi harĩa nĩ twathikara ndĩrona nĩ time bomb ĩikarĩte ũguo tondũ rĩa andũ aya megũguthũka na igũrũ andũ nĩ megwĩtĩkia thank you mũndũ gwĩtwo Mũtura rĩu rĩ ĩyo nĩ topic njega mũno nĩguo no rĩu rĩ nĩ mũracenga ndũ twendaga gũcengerera maũndũ bũrũri ũyũ twaimĩrire tũgĩthiĩ tũgĩthurana na ndĩrenda njarie ũhoro wa administration ya Kibaki na administration ya Uhuru Kibaki mũthuri mũkũrũ in his wisdom onire nĩagĩrĩire gũkorwo akĩrora mbeũ njĩthĩ na njĩra ya gũkorwo akĩmathondekera ministry ya youth na ndarĩ mũnyaka atĩ nĩ ũmwe wa andũ arĩa marombire nĩgetha tũkorwo na ministry ya youth na no aigua ũrĩ mũthuri mũkũrũ twageraga kũrĩa mheshimiwa Mũtigairĩ Njenga wa Karume ũndũ ũrĩa wamagegania mũno toguo makwaroiga rĩrĩa andũ amaingĩria kĩrũ kĩa mbere kĩrĩa meciririe gwĩka Uhuru na Ruto marĩa nini nĩ go scrap ministry ya youth no ministry ya youth rĩu ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa department nĩ ka department kanini mũno atĩ ministry yarĩ thaka mũno ya youth yarĩ kũrĩa Kencom House ndĩrathire kuo ndĩrona yatuĩkire shell nginya corridor-inĩ nĩ kuo itĩ cigĩtwo na kĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo fresh ministry rĩu gũtirĩ kĩndũ nyamũ ĩrĩa yathondeketwo na mikakati ĩgakorwo na nĩ twarĩ na national youth policy yaragia ũhoro watho-inĩ ũrĩa mũndũ mũnini agĩrĩirwo gũkorwo akĩrwo maũndũ make nĩ twarĩ na national youth council ĩrĩa yanjagia kuma gĩcagi-inĩ nĩgetha mũndũ mũnini oke akĩrepresentagwo nginya national level nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa manini marahutia yes maũndũ mothe nginya nĩ kwarĩ na youth resource center kũrĩa youth merutagĩra gwatugĩte nginya mũ youth tondũ kĩrũ kĩrĩa magana information resource center icio nĩcio andũ anini magĩrĩirwo gũthiĩ gũthomaga maũndũ marĩa marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ ũthome ngathĩti-inĩ wĩrore TV arĩa matangĩhota kuona TV kwa ũthikĩrĩrie radio ĩyo nĩ yarĩ idea no no aigua andũ amokarĩ nĩ kũna maninire nyamũ ĩno under leadership yao na hane ndĩrega nĩ tũracenga niĩ gwakwa nĩ njaganaga gwakwa nĩ mũthuri waku no me kwĩna mũtumia na ciana no gwakwa ũndũ ũngĩũka ũndũ wothe ũngĩũka gwakwa thaa ici umwo maĩ ma kũnyua tiga ũtiro kĩgwo mũtumia nĩ mũru maheni nĩ niĩ nĩguo njaganĩte kũu sawa sawa na guo bũrũri ũyũ rĩrĩa ũrangavanwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire tiga gũtire mũgĩcaria itũmi ĩkũmũ itũmi nyingĩ mũno itũmi ici mũracaria nĩ fake mũndũ ũrĩa ũkoretwo akĩmess gũkũ mũno Muigai Uhuru wa Kenyatta
to ongecirie youth ya giko sento enyinge muno ere akiri rucini tene muno ekimuthura thuraku icio ciaimire wacho kwa igwa ati ciaitĩrĩrio ga plastic igĩcinwo ũguo ciothe mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo akĩũrio message ciũrio nĩ Uhuru wa Kenyatta rĩrĩa ararũgama publicly akaiga inyuĩ macies mũrute wĩra na mwara kũruta wĩra nĩ ngũmũbuta nyandĩke andũ anini ĩtagwo populist ũrĩa populist nĩ tiga ũtinda ũkĩnjĩra ũrĩa ũrenda gwĩka gwaku Uhuru ni agĩta ma minister mau make ma CS mau make executive yake ame onde ũrĩa arenda ndatio ũkagũtwĩra tondũ twacokio ningĩ administration ile yari ya Moi style ya leadership ile yari ya Moi ũndũ minister avutagĩrwo barabara-inĩ na ũngĩakandĩkĩrwo ningĩ barabara-inĩ na gũtirenda ũguo Uhuru nĩ atige gũkorwo populist nĩ ate control reke athane ni atia tule ithuĩ tũtingĩmenya kana kwĩna minister errand tũtingĩhota kũmenya ithuĩ tondũ tũtirĩ na intelligence yo angĩkorwo nĩ arĩ na intelligence yake ati minister Frank ndararuta wĩra CS Frank ndararuta wĩra ni atia ũkautinda agĩtwanĩra ICT VX yake igũrũ nĩ amũhuta wĩra atarĩ akĩra student ya Moi no yes nĩ waria wega mũno na niĩ nĩ nyendaga gũcompare leadership ya Mũthuri Kibaki na ya Uhuru Kenyatta tondu ungirora uyu ni mundu waingĩrie Uhuru waingĩrie na platform ya youth na empowerment ya youth Kibaki nake ni toy platform ĩrĩa aingĩrire na youth agenda ndĩarĩ gatagati no ũrĩa Kibaki ekire okire akĩamba akĩzirorate boda nduthi cigĩũka anake aitũ arĩa matũraga mũngĩki arĩa matũraga kũrĩa kũngĩ othe nĩo me sector-inĩ ĩyo na rĩu mũndũ ũcio nĩ arecarĩri kĩndũ gĩake na mũndũ ũcio na hope tondu kĩrĩa twagĩte na kĩrĩa tũtarenderio ni hope twita mbeũ njĩthĩ nĩ tũracaria mũthuri ũcio mũno tũikare thĩ nake tondũ twĩna caucus ya youth a Mount Kenya tũikare thĩ na Kibaki nigetha maũndũ marĩa mothe na vision iyo yake yarĩ ho rĩ na tũrathiĩ na platform ya kĩama kĩa DP tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ na ideals iria Kibaki okĩte nacio ANAC na PNU ciothe nĩ copy paste ya DP kwa nĩ twaguo nĩ tũrore structures iria DP yekĩrĩte na maũndũ marĩa mothe mekĩrĩte nigetha tuone atĩrĩrĩ economic agenda ya youth to ithuona tũtirenda agenda nyingĩ tũtingĩhotanĩri mothe tũrenda twambĩrĩrie na economic agenda ya youth niĩ ndĩ empowered ona mami ndarabatara gũtinda akĩgiĩka gũthiĩ gũcaria atĩ ũteithio na kũu niĩ nĩ ngũmũteithia nĩ ngũteithia ũbomithia na cio na he handũ ona tũkũrora tuge ona voting nĩ twayo statistics ya youth nĩ twaguo nginya kũrora ũhoro wa mĩthuranĩre niĩ nyonaga kai mũndũ wa na mĩaka 17 ena stake more gĩthurano-inĩ gũkĩra mũndũ wĩna mĩaka 90 so tũragĩra na atĩ na wheelchair oke athurane na decision iria ciramĩkwo na manama ona mũtumia ũcio mũkĩmũgĩra nĩ kũmũgia mũramũgia agua gũkorwo ahurũkĩte ũyũ wĩna mĩaka 17 kana 16 tondũ acio nĩ andũ nginya manjĩtie gwĩcarĩria acio nĩ andũ manjĩtie nginya gũthiĩ hacu koguo mwanake ũyũ na mũirĩtu wĩna mĩaka 16 na 17 twaguo kũrora ũrĩa o mangĩkorwo magĩthurana no mũndũ ũkinyĩtie age igana ũna acio nĩ aciari aitũ acũcũ aitũ tũhete gĩtĩo mũno reke tugakorwo tutekũmagia nigetha twa empower youth ri nawe ugathii uka empower andu aria mega na ngĩenda kũrĩkĩrĩria reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe nĩ mũrone haha twĩna bomu ahetagwo Dusit ũngĩrora marĩtwa manake acio othe na mĩaka yao rĩ nĩ mĩnini it tells you something atĩ youth ĩno nĩ yagĩte hope na nĩ ngwenda kwanjia thirikari ĩno ya mũtongoria kana wakorwo nĩ andũ ĩrenda kũhe wĩra nĩ ya mbũrũre marĩkũ na ndirĩ na caimbo na mũtũra aje tukerwo nĩ ithuĩ twĩ sawa nĩguo nĩ ya mbũrũre mbeca na ithuĩ reke tũheo mbeca tulicio ikoro na baba reke mbeo ndĩ mame marĩ mama maheo mũcikĩhũtire mũno andũ ta Mudi Awori mame maikare kando atiriri mweke nayo kwa tharikia ndagoiga wega aturoma mĩaka 16 na kina kĩ makuagĩria kuga atiriri andũ manjie gũthurana mena mĩaka 15 andũ maheo ibandĩ mena 16 na guona harĩa tũgĩthiĩ na harĩa rĩ mũndũ akinyia mĩaka 80 rĩ nĩ ũcangĩte bũrũri ũcio gũthurana herera andũ ngana kũgĩkire zicio ũtakĩrĩria mathurano
matuanaga of course matibaja itire ngoro bakiria thini wa studio citu tukiri na mundu ugwetwo Eric Mutura na mundu ugwetwo Simon wa Njogom na tuna mundu ugwetwo Kinyanjui wa Mburu ne tukiri na thini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ugikorwo ri na kiuria ne wega ukorwo gituma kugerera kifugo 728 kifugo 311 watuma kiuria giaku ne ma atongoria tukiri na thini wa studio citu ne mekorwo magikiamukira na no maiguthi na mbere na ugicokia tukomba guthie break gwa kahinda kanini tu tukiamba tukinywe mai tuthia mwana uri ungi wa wonjoria tugicokereria no tuguthie na mbere na tabarire no ya thandi cia uteti thini wa tabarira ya Gikuyu gwa theroka kuguruka iguthie kuraya.